Arĩ kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa cukuru wao, arutwo a cukuru wa Joytown maikaraga ũtũũro mũhũthũ, ũtũũro wa gwĩkenera na gũtara irathimo iria marĩ nacio, na magatua itua rĩa kũriganĩrwo nĩ kĩrĩa matarĩ nakĩo, magatara kĩrĩa marĩ nakĩo o mũthenya, ona gũtuĩka marĩ na mawathe mwanya mwanya. You know how to be happy in spite of challenges. You think about others, not just yourselves. You practice compassion and kindness with one another. Uma muthenya wa kuheana iheo kuri arutwo arĩa mekĩte wega igeranio-inĩ, oro hamwe na maũndũ-inĩ mangĩ marĩa makonainie na githomo thĩinĩ wa cukuru wa Joytown ũrĩa ũkoragwo na arutwo 220. Nake mũgeni wa gĩtĩo auma First Lady Margaret Kenyatta. Being here, being with you, inspires me personally. You all, by being the best of you, help me strive to be the best of me. Nĩagũtũmĩtwo ngeithi nĩ president arĩ rita rĩake rĩa gatatũ rĩa kũingĩrana na arutwo a cukuru wa Joytown mwaka-inĩ ũyũ. And this is truly a special place, not just in my heart, but also His Excellency. Thank you for the hospitality with which you received us over Easter. And we were happy to host some of you at State House recently. And while the President couldn't be with me today, he sends his warmest greetings to you all. First Lady nĩ acokeirie aciari a ciana ici ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao ũreri-inĩ wa ciana irĩ na mabataro ma mwanya iria ahiũhire kuuga irathimĩtwo na njĩra ngũrani na igakorwo irĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. I want to appreciate you and parents for your devotion in raising these wonderful and uniquely gifted children who are a true blessing to this country. Cukuru wa Joytown ũrĩ na arutani 26 othe arĩa mandĩkĩtwo wĩra rungu rwa commission ya TSC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.